igagũthekia we madam ũcio rĩ madam ũcio Ndina Nene Ndina Nene ona hatirĩ mũndũ ũtoĩ kila mtu anajua Ndina Nene ũgũgĩkararia na nĩ ũrona nawe ũngĩkĩrorera na wone Ndina Nene Excuse me. Excuse me. Yes. Tatiga nĩ ngũkũhũrĩra. Rega thimũ ĩyo. Ndũrege thimũ. Nĩ ndarenga. No wone mũndũ akĩingĩra na mũcene nawe mũthuri na mũndũ akĩkuona mũthuri mũgimo nginya ũngĩheka gĩtĩo na ngĩrora ndona ũranyua njohi ya goro na no mũcene thimũ-inĩ atĩ Ndina Nene thĩna ũrĩa gũka gwĩkara tu thĩ ũguo appearance ya mwĩrĩ wakwa ĩrokanĩra kuna conversation yaku. Atĩrĩrĩ madam niĩ ndiramenya ona wĩtagwo atĩa tondũ niĩ wangora thimũ-inĩ kwani unajishuku aca ndirejishuku na nĩkĩ no rĩu rĩ warĩrie ũhoro wa Ndina nĩkĩ na nĩ tondũ nĩ wanyona ngĩingĩra kana nĩ ũndũ wanyona ngĩingĩra hihi tondũ rena ndinakorwo na ndinakorwo ndona ukidora na gũkũthutha ndona ũkĩnjũthĩrĩria na hĩndĩ ĩyo no ũraria na thimũ ndakuona biũ rĩu rĩ niĩ ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ madam ũcio Ndina Nene na ndikĩhenanĩtie tondũ rĩrĩ madam ũcio Ndina Nene baba wao rĩ etagwo Nene nake rĩ etagwo Ndina. Her name is Edna and the father is Nene. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo etagwo Ndina rĩ na baba wao etagwo Nene rĩ mũndũ ũcio ngiuga etagwo atĩa? So ũraria ũhoro wa Edna. Edna. No ti Ndina. Ti Ndina niĩ ndĩrauga Edna. Yes, Ndina Nene. Kũkũraria ũhoro wa mũirĩtu wĩtagwo Edna. Nĩguo rĩu tondũ ndũkĩnje niĩ nyendagia mĩgũnda. Okay. Rĩu ndĩraiga andũ arĩa me ofici ndĩramera atĩrĩrĩ marore fairo wega yao ya madam ũcio Ndina Nene. Okay. Rĩu nawe hĩndĩ ĩyo wakorera Ndina Nene ũreciria nĩwe. Nĩndarigua atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ona ahaneka ta agĩheka gĩtĩo rĩ nĩkĩ anjĩrĩria ũhoro wa mũcene thimũ-inĩ we madam ũcio mũcene ũguo we madam ũcio rĩ Ndina Nene rĩ nĩagũraga mĩgũnda mũno kambuni-inĩ itũ rĩu nĩ ndĩramera na ngamacokerithia rorai fairo yake hau tondũ onawe nĩ ũkuona ndĩramera onawe nĩ ũkuona wega fairo hau nĩ Ndina Nene. Yes. Sorry for that. Yes. Kũnyua kĩndũ. Nĩ wega gũkunda kĩndũ. Yes, rĩu rĩ reke tondũ wa ndagĩkĩhanga pu rĩ reke ndĩkĩrĩkie na thimũ ona no ũkĩheo kĩndũ on my bill. Okay. Thank you. Tũtinakorwo twarĩkania madam ũcio Ndina Nene mũrore fairo ĩyo yake wega tondũ tiga ndiroya mũico ndiroya gatagatĩ rĩ rorai hau nĩ mũkuona Ndina Nene na title ciake ciĩ hau sawa sawa ona title nĩ akoretwo arĩhĩra title ciake ciĩ hau sawa sawa Ndina Nene. Yes. Kai hihi nawe wetagwo Ndina? Wetagwo Ndina. No rĩtwa rĩu kaĩ rĩathi kũhana na niĩ rĩu ndona atĩrĩrĩ nĩ tarĩ niĩ ndĩragĩcungu. Nĩguo? Ĩni. Karibu sana hapa. Thank you very much. Yeah, nĩ ũkwenderio kanyamũ reke njĩtane nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ ũndũ wa Ndina Nene rĩ nĩ ngũkũgũrĩra kanyamũ ũkũnyua kahuiski kana ũkũhũthĩra gatũ? Let me give whiskey. Yes. Ndina Nene, sorry. Mũrehere kanyamũ angĩnyua. No ũgũkageria rĩtwa ningĩ. Ĩti wendita ũũ. Ngwĩciria nĩ hau twaria ũhoro wa Ndina Nene. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Wandeto. Wandeto.
ona uri uhana ni uhana ndeto ni hana ndeto njega riu wana anyona ri ukandite Ndina ngagwitaga wa ndeto wa ndeto njega niguo nitorakiona au buroti goko Nyahururu irendio raithi ta mugate wirorere goko Nyahururu thubiri ni gukurite na rate nene muno goko rami ni cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondekwo iraima 100 ria 50 ta imagine buroti ihutĩtie rami o rami ni weno ukaingira mugunda waku kiria kiangenia na migunda eno ya G-Square property ni gukorwo migunda eno ina ready title na iturumite barabara na makiria kwina thitima na mae uri na maneiba makite na no ndagika nini kuma Nyahururu town na makiria ugitiri ni tosha tiri mwega ni kundu kungiuma irio kiria kirangenia thiini wa kambuni ino iretwo G-Square property ni ati kia giki kia 150 urariha deposit ya 50 balance ya 100 ukariha na mieri 3 tucerere office itu haha Sipiri town Mark of Blessing building kurigania na Highfield Hospital tuhurire namba eno haha nigetha we muthuri kana mutumia kana mwanake kana muiretu ona we sanwe na kia giaku kamurendaga atia 150 nawe icio ndungiaga